Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Politics cia 2027 nĩ ciaiga, na rĩu wanasiasa nĩ gwĩbanga marebanga. Hena ũndũ ndĩrenda tũrore gatagatĩ ka Ruto, Raila na team ya Gachagua, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Matiang'i, Martha Karua, Natembeya na acio angĩ hihi mekũjoin. Nĩ rĩkũ team ĩgacinda election mwaka wa 2027? Definitely team ya mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, and so team nĩyo ĩgacinda ithurano cia 2027 na ĩgacinda na margin nene mũno. Nĩkĩ ndauga ũguo, ladies and gentlemen? Namba ĩmwe, you cannot trust Raila Odinga. I tell you for free, Raila Odinga thaa ici nĩ manyitana na nĩ manyitana na Ruto. Remember, Ruto nĩ arenda gũkorwo ireba-inĩ mwaka wa 2027 na Raila kwĩna ũhotekeku nĩ araigua bado he is young, arĩ ona hinya, no akorwo ireba-inĩ mwaka wa 2027. Gĩtũmi kĩrĩa Raila manyitanie na Uhuru nginya mũico nĩ tondũ Uhuru yarĩ tamu yake ya kerĩ na nĩ erĩire Raila nĩ kũmũnyita guoko na akĩmũnyita mũgoko igetha arũgame ta president. Rĩu aya erĩ gatagatĩ ka Raila na Ruto othe mena ambitions ciao. Raila ndangĩũka kuga Ruto tosha, nĩ hinya mũnene mũno. Still Raila ũngĩrora ena andũ aingĩ kana ena followers aingĩ gũkĩra Ruto, koguo no erire Ruto atĩrĩrĩ, uga niĩ tosha tondũ ndĩna andũ aingĩ. So marriage ĩno ya Ruto na Raila nĩ kũhũthĩria tũgĩkinya mwaka wa 2026 hau gatagatĩ nĩ gũkua, nĩ eriganĩre na Ruto agatigwo empty shell, ũguo na andũ anini mũno. Now Raila kũjoin Ruto nĩ kuga atĩa? Rĩu ndĩrenda tũrore tyranny of numbers kana numbers ũrĩa cirathiĩ. Remember, in every election is about tyranny of numbers kana wĩingĩ wa andũ. Raila kũjoin mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ kuga atĩa? Nĩ atĩ kura mirioni 1 cia Mount Kenya iria aikĩirio, 12 votes. Namba 2, nĩ atĩ kura mirioni 2 kana around 2.5 million cia ikamba-inĩ kana kura cia Kalonzo Musyoka, 2 million votes. Namba 3, nĩ atĩ kura like 1.5 million cia agĩthĩ, tondũ ũngĩrora Kisii, Nyamira masapotaga Raila na njĩra nene mũno. Kisii are neglected, na rĩu tũrona mũndũ ta Matiang'i ena nyamũ ya kwenda kũrũgama president, na mũno mũno aronekana esaidia kina Gachagua kana timu ya Gachagua, Kalonzo na acio angĩ. Koguo kura ici 1.5 million cia Raila nĩ ciambĩte kuma ikaba-inĩ rĩake cigathi mwena ũngĩ. So far wakora kura cia Raila haha nĩ kura mirioni 1 cia Agĩkũyũ, kura mirioni 2 cia ikamba, icio nĩ kura mirioni 3, kura mirioni 1 na nuthu cia kũrĩa Kisii, icio nĩ kura mirioni 3, nĩ ta kura mirioni 4 accumulatively, icio nĩ ta kura mirioni 4 already Raila atete. Hena kaũndũ ndĩrenda tũrore na nĩ twakona kũrĩa KICC hingo Raila mekũgeithanagia na Ruto, gũtirĩ mũmbaruhia tuona hau, tũtinona Mudavadi, ndanetwo ona harĩa mbere, ndanetwo ona arie, Wetangula tũtinamuona. As we speak, Luhya are neglected, gũtirĩ handũ monekana in the face ya handshake ĩyo, koguo nĩ kũhũthĩire ambaruhia aingĩ na kwĩna resistance nene nĩ megũka mwena ũyũ ũngĩ, nĩ mekwambia kũ-resist mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Oho toro ũguo ũkona haha Raila nĩ atete kura nyingĩ mũno, like already accumulatively like almost 5 million votes iria Raila ate ũmũthĩ nĩ kũgeithania na Ruto, because in every election is about tyranny of numbers. Kwĩna Akenya me thĩinĩ wa payslips nacio tũkũrora, they feel betrayed. Nĩkĩ Raila join thirikari? Nĩkĩ atatũtetera? Akenya me thĩinĩ wa payslips kuma region ciothe arĩa makoretwo me supporters a Raila nĩ igana. They are many.
So onacio a Kenya ni mathiete mwena ungi. Now let's look in the Gen Z. Tobe turore Gen Z. Gen Z now ni gikundi kingi. Gen Z ni ta kabira. Aya matienda Ruto in any way. So definitely ishukuru cia Gen Z shota guthi mwena uyu ungi. Now ladies and gentlemen, ndamuonia kureithia umuthi Raila ate. Na uguo niguo guikarite. Remember as we speak, Ruto is empty. Na Ruto atigetwo na Wakalenjin peke yao. Atigetwo na Wakari peke yake. In fact, ona magithi kuyana thirikari ino, Raila egũkorwo more powerful gukira Ruto, tondu in fact Raila kana Ruto ena minority thiini wa bunge, the court ruled, and that's true. Ena minority thiini wa bunge. So Raila no ende gu take over na no a take over tondu Azimio ni aingi kuria bunge. So Raila egũkorwo ena hinya mwingi muno, everything kindu kiria giothe aretagia kwi Ruto, Ruto no arimuheaga. Now ladies and gentlemen, ongiorora kuria thiini wa KCC higo megubanga maundu maya mothe ni mwana maundu maigana ona. Na ndo wa mbere kwina andu a ODM tamako ta Babu Owino, ucio ni taumite mwena wa ODM. Sifuna ni makuo no andro mariguo aruga matingi join Ruto ni join hihi ngoro-ini yake mwena wa Ruto kweli? No, this how things will be, ladies and gentlemen. Ona Raila akijoin Ruto ni amenya andu ni mara reject Ruto. Nikio ndamwira atiriri marriage ino yao ndingikara. Raila ndagi kana ni undu wa rejection iria Ruto araface kuma gwi Kenyans, Raila ndangikara kuria kwi Ruto. Raila ena political ambitions ciake ye mwenyewe, ni amenya ni anyitire Ruto nena uge mwingi muno. In fact no tukinye next year Raila mwenyewe a demand Ruto amo back, Ruto arege, na hau niho makahitaniria kenda marriage ino ndingikara. Next year mwaka 2026 niguo politics cigabangwo o wega, na mukona jitukano nene, na mukwambie ku na thaa ici riu ni mukwambie kuona betrayal nene muno thiini wa politics. No kituthi mwena wa Rigathi Gachagua na rĩrĩa tũrete of numbers na kĩo ndamũra ino team nĩyo ĩgacinda. Maiguana magũkorwo na ego, magĩthiĩ gũthura ũrĩa magathura metĩkanĩrie othe. Remember no tene tondu ona Matiang'i ndarĩ aracoka manyitane wega and so on and so forth. Tũngĩtukũrora team ino ĩngĩ in of which mwaka 27 igetha macinde Mũgĩkũyũ ndakanarũgame ta president, nĩkĩ timu ĩrĩa ĩngĩ ĩkambia kũhunja ũhoro wa tribal. Ona Raila manyitana na Ruto tuge mathi ireba-inĩ mwaka 27. Fact is mwena wa Ruto, mwena wa Rigathi Gachagua, Kalonzo, gĩthurano kĩu nĩo magacinda na margin nene. Nĩkĩ? Number 1, ũngĩtukũrora tondu in each and every election iho ndatinda ngĩmwĩra it's about tyranny of numbers. Region ino ina andu aigana, and as we speak Ruto thaa ici ari ona ruo rwa kũruzu Mount Kenya. Remember andu Mount Kenya moikaine matu kwe mundu kura mayaga wholeheartedly, matigayukanite kura ciao ciothe cithiaga ireba-inĩ rimwe. Uguo niguo andu a Mount Kenya region makoragwo, kura ciao matitiaga cithiaga thiini wa ireba-inĩ rimwe. Now ũngĩtukũrora as we speak arĩa maikirie kura Raila kura mwaka 22 ni andu milioni 1 kuma Mount Kenya, 1.7 million, na arĩa maihaire Raila kura kuma Mount Kenya region it's more than 4 million. Remember thiini wa next election voter turnout igakorwo ĩnene muno thiini wa Mount Kenya region gukira kuria kungi, tondu andu Mount Kenya region they feel betrayed na nimekenda kumira guthi go punish Ruto. Koguo mwaka wa 2027 kura iria cikama Mount Kenya only it's more than 5.5 million, 5.5 million to 6 million. Mount Kenya region enyiki. Namba 2, oteto thiini wa election ino Kindiki ndakarũgamio ta deputy president wa Ruto, nĩkĩ to Kindiki ndari na uge na ndari na usemi. Koguo ona kura cia Embu, Meru nĩ kũthĩire cigoka, na kĩo ndata kura icio ciothe accumulatively it's 5.5 to 6 million. Nĩ tũthi kũrĩ ikamba-inĩ ino team yakorwo i hamwe, kũrĩ ikamba-inĩ it's around 2.5 million voters ikamba riothe arĩa magikia kura. Ũngĩringithania ikamba 2.5
agĩkorwo tuge 5.5 million twĩkura milioni mũgwanja no kuga ndĩrauga mangĩ vote othe na kura icio ciothe cithi irebe-inĩ rĩmwe na maumire kũvote wega. Tũthi gĩthii it's about 1.5 million already twĩ already twĩ about 8 million votes na kũrĩa kũngĩ akenya arĩa me thĩinĩ wa payslip na mũciĩ wa Nairobi by the way ndũngĩkorwo wĩ mwena wa Ruto ndagĩka ona ĩmwe. So definitely this is a winning team na Raila ona akĩjoin Ruto nĩ amenya this other team is a winning team tondũ o nĩo akenya marorete igũrũ aya nĩo marabaitĩra akenya and ũmũthĩ nĩguo a strong opposition has been formed now na othe rĩu magĩrĩirwo manyitane mathi marie na ruga ĩmwe mauge maheane mwerekera wao. In fact they should have a press conference kũrĩa mekwaria igetha maheane mwerekera wao na mwerekera wa politics ciao na ũrĩa gũgũikara, because they should criticize the government, they should form a very strong opposition, they should criticize everything that the government is doing, they should criticize na matetera a Kenya ũrĩa mekũhota. Through that ĩgũkorwo a win for them. Oho ũndũ mũnene mũno nĩ meherie ego atĩ tondũ niĩ kũrĩa nyumĩte kwĩna andũ aingĩ so atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrũgama, no, ego ĩkeherio. The main aim nĩ kũruta Ruto mwaka wa 27. No guys, angĩkorwo tamu ya mbere maya nĩmo maũndũ marĩa tuonetio nĩ mũtongoria bũrũri Ruto, what about tũmũhe tamu ya kerĩ na nĩyo tamu ĩrĩa agoka kũnina kana nĩyo tamu ĩrĩa ĩgakorwo ya mũico? He will have nothing to lose. Nĩ damage ĩrĩkũ ĩgekwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya? That question. What if tũmũhe tamu ya kerĩ? Tamu ya mbere nĩ ĩno na maũndũ maya mothe areka no renda agathurwo rĩngĩ. What if athurwo tamu ya kerĩ? What damage will he use or what damage will he cause in our country? Tondũ he will have nothing to lose. It will be a very huge and big damage to our country. So ladies and gentlemen, andũ magĩrĩirwo mecirie mũno na andũ manyitane against him. By the end of it all, Raila mũno ũrĩa andũ manyitanĩte against that one person, they have to think twice. Na ĩno marriage yao ndĩkinya mwaka wa 27 because they all have their interest, they have internal angles. Ũkona thĩna mũnene mũno, they will be fight here and there. Huyu amefanya hivi, you are not doing what we said. Twarĩkanĩirio. Remember, ĩno nĩ thirikari ya igotinio, thirikari nuthu. You told me you give me this position, you don't want. Koguo haro nĩ gũkorwo ĩnene mũno. But anyway, mwaka wa 27 ũndũ nĩ ũmwe, ona manyitana Ruto must go. Naguo nĩguo akenya maugĩte. Guys, no yende mũno mũnjĩre thĩinĩ wa comment section, mũnjĩre mawoni manyu nĩ marĩkũ, inyuĩ mũrona atĩa na mũrona gũikarĩte atĩa. Remember, politics nĩ ciacenjia mũthenya wa ũmũthĩ na politics nĩ cioya mwerekera ũngĩ. Now it will not be things as usual. Raila nĩ onania mwena ũrĩa arĩ. So politics will definitely change. Remember, ona andũ a Raila maũndũ maya tũragiĩka nĩ maragiĩka. Remember, no one can trust Ruto. In fact, where will he get deputy president from? No one can trust him. Tondũ no amũ impeach. We also that he has powers to impeach. So where are we heading as a country? Na nyende mũnjĩre mawoni manyu na mũnyandĩkĩre thĩinĩ wa comment section. Ndamwĩra na gĩtĩo kĩnene mũno mũtuĩke a subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Ririkana ĩno nĩ channel ĩrĩa ndĩkũrehagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo politics na politics ciothe iria ciĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Politics nĩcio tũrĩaragia gũkũ, igetha ngamwĩra kana ngamwĩra maũndũ marĩa ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na ũyũ nĩ mũciĩ wa politics. Na in case ũndũ ũngĩ woka kana maũndũ mangĩ mahiũha mũno nĩ gũkũ nenda-inĩ, ndiũkaga tũkaria na inyuĩ ngamwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. But gũkũ nĩkuo tũrĩaragia politics ciothe na possibility transfer iria cigũka, maũndũ mothe na ũrĩa gũgũikara tũrũmĩrĩre maragia gũkũ kwa Kikuyu podcast. Na mũrĩ gĩtĩo kĩnene mũno tũkinya at least 30,000 subscribers igetha tũthiĩte oro ũguo na igetha tuone kana no tũkinye on 100,000 subscribers. Remember, inyuĩ nĩ inyuĩ ndorete igũrũ, mwenda gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno igetha tũthiĩte. Thank you, God bless you guys. Ndĩmwĩraga it is what it is. Ngai wa matu-inĩ amũrathime. Thank you.
God bless you so much. Thank you guys. God bless you.